agency yake ira kuratuika niwe ukoretwo ari director ri riu ni kuyumiritie maundu maingi muno kuratuika ati mwaka wa 2010 ni aumire kuria kwao mwena wa Chepnoet village na akihika kuria mwena wa Uasin Gishu na kuika muhuri wa biashara wa mutumba ati agiraga mitumba agacoka akendia na mbero kundu atwaraga nginya nja wa bururi na thutha ucio niguo ahikire na makiuma guku bururi-ini na magithie nginyagia kuria Australia na thutha ucio magicoka magithie Canada na acoka auma na kuu thutha wa kihiko giake kia mbere kunika niguo athire Canada agicoka akihika agiikara ihinda inini ningi akiwoima kuo agicoka guku bururi-ini nio atuikire riu ni ambia kwira andu anini mbeu njithi ukai ni tondu nitukumuteithia guthie gwetha mawira na mukuona mawira kuria Qatar ni mukumona Canada na mabururi mangi mananja wa Kenya ni kuratuika ati we ni athire na ambia kambuni agita atongoria akora Uasin Gishu nigetha moke marugurie mutaratara uyu na niho agitikiirio muno ni aciari na arutani kana na arutwo aria mendaga guthie na kuria nja wa bururi riu ni kuragituika we ni akoretwo ati akituika ni muri biashara ukoretwo agikungia wara muno ni mundu utakoragwo akiuria uciuria ati no ahote gucokia na wigiriki ni arakana agacokia uria ekwenda na agatuika ndahutikaga ni tondu ati ona ni kuri na arutwo makiria ya 400 mathiete makandikithia horo wa gutuika ati ni maikungirio wara na ugatuika ati na mandikithia ri gutire ikinya ona rimwe rioyagwo riu ni akoretwo agitanywo no guthina mbere na gucokia ciuria na muthenya wa DCI kuria Eldoret ri ni marakionania andu 300 matuikite ni mandikithitie cio kuorio niki kiratuma mundu age kwerwo makinya maria mabataire batuika ni makandikithitie ndumiriri na magietereire riu makinya makioyo.